Thukuru-inĩ wa Westridge Thika, aciari na arutwo macemanĩtie gũkũ makĩgeria kana macenjia cukuru iria arutwo ao maretirwo na amwe gũcenjia mathomo marĩa magathĩkĩirwo mathiĩ grade ya 10. Kũringana na Peter Njomo, mwana wake ndanaheo mweke wa gũgathomera thukuru ũrĩa arendaga ona thengia wake gwĩka wega igeranio-inĩ cia KJSEA, ũndũ ũrĩa augĩte nĩ mahĩtia manene kuma kũrĩ thirikari. Ndinakena kũringana na harĩa mwanake wakwa aracagũrĩte, ndanathi harĩa haragĩrĩire tondũ weka mathomo ma sciences no rĩu harĩa aretirwo rĩ mathomo ma arts. Rĩu ngona atĩrĩrĩ, thirikari yagĩrĩire gũchunguza ũhoro ũcio mũno hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, onokorwo nĩ mwaka ũyũ matigũcenjia mwaka ũcio ũngĩ rĩ magĩka maũndũ mau rĩ magĩeka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Eutychus Ndung'u, mũrutwo wa thukuru ũyũ wa Westridge, akiuga acagũrĩte mathukuru mana no etĩtwo thukuru-inĩ wa imwana wa Muhuhu ũrĩa atacagũrĩte. Nimeitwa shule ya Muhuhu Boys isiyokuwa mbaya, lakini kulingana na mimi sihisi kwamba nataka kwenda shule hiyo. Nilikuwa nimechagua shule kama State House Boys, Hillcrest, Upper Hill Boys na pia shule kama Nairobi School. Na nahisi kwamba kukosa kupelekwa kwa moja ya shule hizo ikuwa imenifinyilia kwa maana points nilizopata ni za kuingia shule hiyo. The only thing that worries me is I'm not sure if I should do my first combination or my second combination, and the challenge that comes with it is I don't know if I should change how I'm going to change the school selections. Nĩ kĩgirĩko kĩagagĩtie aciari na arutwo ao hamwe na arutani, na ona aingĩ matiraririkana kũrĩ na thigũkũ makĩgeria kũrũnga rũciũ rwa ciana ciao. Mwena-inĩ wao arutani makiuga arutwo kwaga gwĩtwo thukuru-inĩ ũrĩa macagũrĩte no kũmaninĩre mayũ ma gĩthomo. Kulikuwa na matatizo 1, 2, 3 hapa na pale ya kwamba kuna wanafunzi ambao huenda wameitwa shule ambazo hawakuwa wanatarajia, lakini kwa sababu wamepewa nafasi ya kwamba wanaweza wakarekebisha na kuchagua shule ambazo wangelipenda kujiunga nazo, mimi naweza nikaunga mkono, kwa sababu ni vizuri mwanafunzi aende mahali ambapo roho yake ilikuwa inataka kwenda. Tondũ ciana citũ nĩ ciatuĩkire cia kũhĩtũka wega, no njuge gĩthomo gĩa CBE nĩ kĩega ona ũkĩringithania na kĩrĩa kĩrarĩ ho mbere kĩa 844, tondũ nĩ tũrahota kuona ngũrani nene mũno gwĩ ciana, nĩ irahota kwĩĩkĩra maũndũ, nĩ irahota gũtua matua. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Thika, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.